Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Andu ni matigwo na ciuria nyingi muno thutha wa mundu wa hakuhi muno na DP Gachagua na uria agitigeirie utongoria itura-ini ria kuria Mathira county ya Nyeri kuria ari mubunge gukorwo agicenjia ritwa riake na gukorwo agicabithia ritwa riake rieru ngatheti-ini ya thirikari. Ndeto icio ni ciakorwo igitrend muno guku social media thutha wa mubunge wa Mathira kuria DP Gachagua akiumite uikaine ta Eric wa gucenjia ritwa riake, na itumi cia Wamũmbi gucenjia ritwa riake nicio ciatiga andu makigegeire. Wamũmbi ni acabithia ritwa riake rieru ngatheti-ini ya thirikari na wakiri wake ikihoya kana mukana kuria Kenya akienda ndakaneto kana to be addressed with his previous names, agitariria ati ndakwenda gwetanio na his second name nirio ritwa ria letuguka wao. We know as Kikuyus after our baptism names maritwa maitu ma githungu ni tuheagwo ritwa ria keri ria guka kana shosho. Maita maingi maritwa macio magikoragwo in our mother tongue na ni ritwa riu ria keri riria mubunge uyu wa kuria Mathira agicenjia kiuga I have officially changed my name from Eric Mwangi Kahongo, akiuga Kahongo is his late grandfather na uga ati riu arenda gwitagwo tu Eric Wamũmbi. Thereafter ni arekereria irua riri ria thirikari akionania ati nima thirikari ni yamwitikiria cenjia ritwa riake, na wakiri wake akwandikite akiuga client Eric Wamũmbi who was formerly known as Eric Mwangi Kahongo ni akorwo renounce na abandon the use of his former name Eric Mwangi Kahongo, na wakiri akauga ati ni akorwo adopt a new name Eric Wamũmbi for all purposes and authorities and requests and all person at all time makoro makemwita ta Eric Wamũmbi only. Na mutumia wake uria ni women representative wa county ya Murang'a Betty Maina ni agikorwo akiandika gatumiriri gaka thutha wa muthuriwe gugikorwo akiuga ati ni acenjia ritwa na acabithia ritwa riake rieru riria arienda gwitagwo gutari kuongerera kana kuruta. Ni ndeto iria ciatukinyira ihinda riri na twacikia mwena waku o ta uria ciatukinyira. Thenge muno ni gutano on your notification na go subscribe. Tucamanie in our next one.